Miriam wa Muthungu ni ahithuria ruo runene na maithori makoretwo makimugumira we na ciana ciake gwa ihinda riu, na thutha wake kuhithuria ndeto iyo ya kieha iria atiga andu nenda-ini cia ukinyaniria magegete. Pastor Ben, murata wa hakuhi wa muthuri wake Pastor Muthungu uria wahurukire a year ago, hakorwo agicia maithori na Miriam wa Muthungu. Miriam ni akorwo akihithuria ati muturire ndukoretwo uri muhuthu kuma riria Pastor Muthungu muthuri wake na ithe wa ciana ciake akorirwo akihuruka kugerera mutino wari muru wa barabara. Agikira emoji cia maithori, hakorwo akiuga the past year has been the longest 365 days for me as you are not by my side. Ni tu Miriam wa Muthungu ni akorirwo akirathimwo na mwana thutha wa muthuri wake gugikorwo akihuruka, kuona ni agikorirwo agitigwo ari muritu na agikorwo akirathimwo na kana ga kairitu. Akiuga may the afterlife be kind to you, an entire year has passed since you left us and moved on to the next life. Continue resting in peace, man of God, father of my kids and the love of my life. You always be remembered. Na muthe Kiengei wa watoria ni agikorwo agikira Miriam wa Muthungu hinya riria agikorwo agishia ndeto icio cia kieha na ndeto icio cia maithori, akiririkana muthuri wake na ithe wa ciana ciake Pastor Muthungu uria wakorirwo akihuruka riu mwaka umwe muhituku. Karagu Murayo nake ni agikorwo akiuga it's well my friend, Ngai orohonia ngoro yaku na ya twana twaku. Wanjiku agitongo nake ni agikorwo agituma some hugs kuri Miriam wa Muthungu na akorwo agiikia ihoya rinini kuri we oriri arakiririkana kuhuruka kwa muthuri wake. Tugathi na mbere na kumwendera muturire mwega hamwe na twana twake.